Muthenya wa Juma Motho nyarari cikanyita ũgeni athaki kuma bũrũri-inĩ wa Uganda mbitika ĩrĩa ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Starlets rungu rwa nyabara Charles Okere maretha mweke wa timu 16 kuma itaro 6 na iria cikanyita itemi thĩinĩ wa mbitika cia gĩkombe gĩa thĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka ukiite. Makiaria na ithuĩ athaki a matongoretio nĩ Eunice Mwangi ũrĩa nĩ defender na ũrĩa wĩtĩtwo kambĩ kwa rita rĩa kerĩ maugĩte gũtirĩ mweke marate thĩinĩ wa ngucanio ya mbere oro ũndũ ũmwe na ngucanio ya kerĩ ĩrĩa gathakwo mweri twerekeire. Game ya weekend mimi niko sure tumejipanga vizuri, kila mtu anajua chenye anafaa kufanya, makocha wametuprepare vizuri na mimi niko sure tukijituma tu tutashinda. I feel very jovial, very happy because it's my first time, it's my first experience. I've never been in the national team and so I'm very happy and I'm ready to work because at first we were many and God made me to work, gave me the strength and here I am today. I'm very happy. Ihinda-inĩ rĩu timu ya Uganda Crested Cranes nĩ maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Harifa Kiyingi ũrĩa nĩ nyabara mũnene wa nyarari ici cia Uganda augĩte Uganda nao nĩ manyoteire gĩkombe gĩkĩ gwa kahinda karaya. I've seen some of their players as individual but not as a team. We are ready. I'm saying as Team Uganda we are ready to win the game on Saturday. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.